Ngai wakwa niĩ ndĩngĩratha tondũ ndugi na wendani waku we mwega mwĩroreri kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na kĩrĩ muoyo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũguũria maandĩko na MC Ndegwa wa Ng'ondu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arotũgĩrio, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩtha, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwene thayũ, nĩ Ngai mwene hinya, na nĩ Ngai ũtaracenjia na mahinda. Ngai ũrĩa ũtwendagĩra maũndũ mega hĩndĩ ciothe, ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩkorwo magĩtwendera maũndũ moru. Haleluya, mũthamaki ũyũ wa thayũ tũraria ũhoro wake Jesũ Kristo rĩ, nĩwe ndoka gũkũhe ũhoro wake, tondũ agĩthiĩ nĩ atigire arutwo ake atĩrĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ thĩ. Haleluya, gĩkeno kĩrĩa gĩtaheanagwo nĩ andũ a mũhuro wa riũa rĩ, gĩkeno kĩrĩa tũtangĩheo nĩ aciari aitũ. Haleluya, gĩkeno kĩrĩa tũtangĩheo nĩ arata aitũ rĩ, nĩkĩo kiumanaga na kũrĩ Ngai. Haleluya, ndoka twĩcirie ũhoro wa Ngai ũcio, na twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ, Ngai mweheria wa kĩnyũrũri. Haleluya, Ngai ũrĩa weheragia kĩnyũrũri. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere gĩcigo kĩa mbere twambĩrĩrie hau 6. Haleluya, reke tũthome hamwe. Na rĩrĩ, mũirue akĩmũthirĩkia, akĩmũiguithia ruo ngoro, nĩgũkorwo Jehova nĩamũhingĩte nda. Na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũirue akĩrũmanĩrĩria kũmũthirĩkia, nĩ tondũ ũcio akĩrĩra agĩtiga kũrĩa irio. Nake Elikana mũthuriwe akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũkũrĩria Hana? Nĩkĩĩ kĩgirĩtie we ũrĩe irio? Ngoro yaku ĩiguithĩtio ũũru nĩkĩ? Githĩ ndikũigaine gũkĩra ihĩ 10? Na rĩrĩ, marĩkia kũrĩa irio kũu Shilo, ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra. Nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩ aiguire ũũru mũno ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Tũraria ũhoro wa mũthuri wetagwo Elikana. Elikana arĩ na atumia erĩ, mũtumia ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Penina. Penina nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai na ciana, no Hana maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũhingĩte nda. Ũguo rĩ, ti mũthuri warĩ na thĩna, ti mũtumia warĩ na thĩna, no nĩ Ngai wahingĩte nda ya Hana. Bwana asifiwe. Kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, ena gĩtũmi kĩa maũndũ macio, and most of the times ekaga maũndũ macio nĩgetha egocithie thĩinĩ wa maũndũ macio. Andũ nao magakĩambĩrĩria gũgũthirĩkia na kuona tarĩ we ũhĩtĩtie, na kuona tarĩ we ũrĩ on the wrong. But on the contrary, Ngai akoragwo akĩenda kwĩgocithia, na mũico agaconorithia acio makũnyũrũragia. Haleluya. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Elikana nĩ ambataga kũrĩa Shilo o mwaka, na hau igũrũ tutanathoma hakauga atĩrĩrĩ, nĩ agayagĩra Penina na ciana ciake magai. No akinya kũgaĩra Hana rĩ, amweaga magai maita merĩ, nĩ tondũ nĩ amwendete. No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Hana nĩ ahingĩtwo nda nĩ Ngai. Nake mũndũ ũgwĩtwo Penina mũtumia ũyũ ũngĩ wa Elikana rĩ, akarũmanĩrĩria o mwaka mathiĩ Shilo, akambĩrĩria kũruma Hana, akambĩrĩria kũmũnyũrũria. Nĩ wakĩgaĩrwo magai merĩ, na ndũheagwo ciana. Kaĩ ũkĩrangĩhana ta niĩ ndĩ na ciana ici. Hana agagĩthiĩ na mbere na kũrĩra, Hana agathiĩ na mbere na kũiyũrwo nĩ ihoru. Nĩkĩ araiyũrwo nĩ ihoru? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ anyũrũrio nĩ mũirue Penina. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ti mũthuriwe wĩna thĩna, ti Penina wahingĩte nda, no nĩ Ngai wahingĩte nda. Ngai ũcio warĩ na macabi ma kũhinga rĩ. Haleluya. Ngai ũcio nowe warĩ na macabi ma kũhingũra. Korwo Hana nĩ amenyete ũguo mbere rĩ, ndangĩarĩrire rĩngĩ.
Maandĩko maugaga mambataga Shilo o mwaka. Ũguo kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ gĩakinyaga handũ matua kwambata Shilo akamenya ihinda rĩa kũnyũrũrio nĩ rĩakinya. Macoka mũciĩ agathiĩ na mbere akarũmanĩrĩrio kũnyũrũrio. Twerwo atĩrĩrĩ, mũthuriwe Elikana rĩ, o ũrĩa athiaga na mbere na kũruta magongona o mwaka kũrĩa Shilo rĩ, Hana ambataga nake na ndarĩ mwaka ona ũmwe atĩrire gũthiĩ Shilo tondũ nĩ aranyũrũrĩtio last year nĩ mũiriwe Penina. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, ona twanyũrũrio nĩ thũ citũ, ona thũ citũ ingĩ twakĩrĩra iraro, tũtikanatigithĩrie kwambata Shilo, tũtikanatigithĩrie kwambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kũmwĩra mabataro maitũ. Haleluya. Maita marĩa tũnyũrũragio nĩ thũ citũ rĩ, itũnyũrũragia nĩgetha tweherere maũndũ marĩa marĩ ma wega, tweherere maũndũ ma kũgoca Ngai, tweherere maũndũ ma kũmwambararia. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, ona ingĩnyũrũrio nĩ thũ rĩ, ndikweherera maũndũ marĩa makwa ma ndũire ma kũgoca Ngai. Haleluya. Tondũ Jehova ũcio wahingire irathimo ciakwa rĩ, ena hinya. Haleluya. Ena hinya wa kũhingũrĩra irathimo ciakwa. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa mambataga rĩ na magathiĩ na makahoya rĩ, Hana anyũrũrio mwaka ũyũ ambatire rĩ, mwaka ũyũ agĩtua na itua abana, niĩ ndikwambata Shilo hĩndĩ ĩngĩ itarĩ na mwana. Niĩ ũmũthĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kĩrathimo. Haleluya. Marĩkia kũrĩa na kũnyua rĩ, mwaka ũcio tũrerwo marĩkia kũruta magongona na marĩkia kũrĩa na kũnyua kũrĩa Shilo rĩ, haleluya, Hana agĩũkĩra agĩthiĩ hekarũ-inĩ na agĩkora Eli mũthĩnjĩri Ngai hingũro-inĩ cia hekarũ. Haleluya. Hana nĩ atua na itua, onakorwo ndĩna ruo, onakorwo nĩ ndĩrarĩra, onakorwo nĩ ndĩragerera maũndũ maritũ, onakorwo nĩ ndĩrona ta itagĩrĩire, onakorwo nĩ nyũrũrĩtio nĩ mũiru wakwa. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ndiganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ndiganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndĩmũnyũrire na njagĩirwo kĩene. Ngũthiĩ hoe Ngai na ndĩmwambararie na njuge atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wahingire nda yakwa rĩ, niwe wĩna macabi. Mũthuri wake nĩ kũrĩ hĩndĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, ũrakĩrĩra nĩkĩ, ũrakĩaga hinya nĩkĩ, ngoro yaku ĩkĩgwĩte nĩkĩ, na niĩ harĩ niĩ rĩ wĩ bata kũrĩ ihĩ 10. No akamenya atĩrĩrĩ, mũthuri wake tiwe warĩ na cabi ya nda yake. Haleluya. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Penina wa mũnyũrũragia rĩ, tiwe wakuĩte macabi. Mũndũ ũrĩa wahingĩte nda yake maandĩko mauga nĩ Ngai, agĩtua na itua rĩa kuga atĩrĩrĩ, o ũcio hingĩte nda yakwa rĩ, haleluya, niwe ndathiĩ harĩwe na nĩgetha hingũre nda yakwa. Haleluya. Bata witũ nĩ kũmenya hitho ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Bata witũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, no ũcio wĩna anja ya mathĩna maitũ. Bata witũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, no ũcio ngĩkwehereria kĩnyũrũri kĩu ũmenetwo nakĩo. Bata witũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ aratema ũkwehereria kĩnyũrũri. Aca. Bata witũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hihi aciari aku no mahote kweheria kĩnyũrũri. Gĩkeno kĩu wagĩte rĩ, no wĩna macabi makĩo. Hihi nĩ arataku. Aca. Hihi rĩ arĩa marakũnyũrũria kana arĩa marakwagĩra kĩene mena macabi. Haleluya. Aca. Ngai niwe wĩna hanja ya mathĩna maitũ. Hana agĩgĩthiĩ hekarũ-inĩ, Hana agĩgĩthiĩ agĩturia maru mbere ya Ngai agĩkĩhoya, agĩkĩinainia iromo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Eli mũthĩnjĩri Ngai rĩ, onake akĩrika, akĩaga kũmũunderstand, akĩaga kũmũkuũkwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ macakaya-inĩ ma mũtũrĩre waku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mĩtangĩko-inĩ ya mathĩna marĩa makũrigicĩirie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtaũkwo tiga Ngai. Haleluya. Na wamenya ũguo rĩ, haleluya, wamenya ũguo nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, ona kana nĩ mage kũndaũkwo, ona kana nĩ matue niĩ ndiagĩrĩire, ona kana nĩ manyũrũ, tondũ mũthĩnjĩri Ngai amũrorire akĩmũria, nawe rĩ ũgũtũũra ũnyuaga njohi nginya rĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya rĩ? Mũthĩnjĩri Ngai nake akĩremwo nĩ gũgũtaũkwo. Andũ arĩa maratongoria thĩinĩ wa hekarũ no mage gũtaũkwo, andũ arĩa maratongoria kanitha-inĩ ũrĩa ũthiaga no mage gũtaũkwo, youth leaders no mage gũtaũkwo, atongoria thuri no mage
gũtaũkwo haleluya athuri a kanitha no mage gũtaũkwo haleluya mũtungatĩri no age gũtaũkwo tondũ Naeli arĩ mũthĩnjĩri na ndataũkirwo nĩ ũrĩa Hana ekaga maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ akĩmũria atĩrĩrĩ ũgũtũũra ũnyuaga njohi nginya rĩ haleluya no Hana akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndungata ya mũndũ wa njarĩ nĩ gũthĩnĩka thĩnĩkĩte mũno ti njohi nyuĩte ona ndirokeire njohi no nĩ ruo rwakwa ndoka gũitũrũra mbere ya Jehova haleluya hĩndĩ ĩrĩa ũgũitũrũra ruo rwaku mbere ya Jehova rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtana na igũrũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ ma gũprepare nĩ ũndũ wa irathimo rĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtaũkagwo haleluya no we wamenya kĩrĩa Ngai araharĩrĩria rĩ in the background Ngai nĩ areka kaũndũ andũ marona tarĩ kũhũgũya andũ marona tarĩ kũnyua nyuĩte njohi andũ marona tarĩ gũkĩga hallelujah that God is doing something in the background ona andũ maga gũgũtaũkwo ona andũ maga kũmenya hitho ya maũndũ marĩa makũrigicĩirie Ngai nĩ areka ũndũ in the background hallelujah Ngai nĩ areka ũndũ in the background ona andũ maga gũtaũkwo we ndũrĩ kĩriga harĩ Ngai Hana agĩkĩra Eli atĩrĩrĩ niĩ ti kũrĩo ndĩtwo no nĩ ruo rwakwa ndarehe mbere ya Ngai hallelujah agĩkĩhoya Ngai agĩkĩmũnyiheria agĩkĩmũrĩrĩra na ruo rwake ruothe hĩndĩ ĩrĩa twatwara ruo rwitũ kũrĩ Jehova rĩ no nginya Jehova harĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene atũririkane hĩndĩ ĩrĩa twatwara ruo rwitũ mbere ya Jehova rĩ Ngai ũcio mũhingia wa irĩkanĩro rĩ nĩ akũhingũrĩra irathimo citũ hallelujah Bwana asifiwe ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ makũgĩteire hinya ndiramenya nĩkĩ gĩkũgĩteire hinya tondũ Hana arĩrĩra Ngai Hana aitũrũra ruo rwake kũrĩ Ngai rĩ akĩriganĩrwo nĩ Penina akĩriganĩrwo nĩ mũthuriwe akĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa othe mariganĩtie nao akĩriganĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Eli akĩmenya thĩna wakwa no ũtuithanirio nĩ Jehova hinya wa kũhingia mahoya makwa ũrĩ thĩinĩ wa Jehova hallelujah thutha wa maũndũ macio mothe maandĩko maratwĩra na hau kĩandanda atĩrĩrĩ Ngai akĩaya kũmũririkana akĩmũhe mwana wĩtagwo Samueli hallelujah hĩndĩ ĩrĩa rĩu onirwo nĩ ambĩrĩria kũneneha nda hĩndĩ ĩrĩa onirwo atĩ nĩ ambĩrĩria rĩu kũgũra nguo iria ciĩtagwo free dress andũ marigagwo atĩ mũtumia ũyũ kaĩ kũrathiĩ atĩa kanua ka Penina no gũtumwo gatumirwo nĩ tondũ nĩ agire ũndũ ũngĩ angiuga hallelujah wona Penina mũgeithie ngeithĩria Penina no mwĩre gwakwa nĩ kũraciarwo Samueli hallelujah ngeithĩria Penina no mwĩre atĩrĩrĩ ndagũtũra nyũrũragia ndigũtũra ndĩthata hallelujah ngeithĩria Penina no mwĩre atĩrĩrĩ gwakwa Samueli nĩ araciarwo na kĩnyũrũri gĩake nĩ kĩrakinya mũthia hallelujah nĩ acio makũrigicĩirie marakũnyũrũria nĩ acio marona totagĩrĩire nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ gwakwa nĩ gũgũciarwo Samueli irathimo icio nĩcio ndĩreta Samueli wĩra ũcio nĩguo ndĩreta Samueli tondũ Ngai nĩ akũambararia hallelujah mũciĩ ũcio ũtũrĩte ũhana ta wathatire rĩ nĩguo ndĩreta Samueli nĩ tondũ nĩ gũgũciarwo kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ hallelujah ciana icio ciaku ũrona ta ciathagathagire rĩ tarĩ gĩthagathago gĩtheri rĩ Ngai nĩ araciambararia rĩngĩ na nĩ gũkũgĩa Samueli thĩinĩ wa nyũmba yaku hallelujah geithia Penina no mwĩre tũtiratũra twĩthata hallelujah Samueli nĩ araciarwo nĩgetha kĩnyũrũri gĩkinye mũico hallelujah Bwana asifiwe ndauga twĩcirie ũhoro wa Ngai ũcio weheragia inyũrũri maũndũ macio ũnyũrũrĩtio namo kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio nakĩo nĩ Penina mageithie mere atĩrĩrĩ ũthata nĩ ũrakinya mũico mageithie mere atĩrĩrĩ Penina nĩ ndĩrahĩtũkĩra haku na free dress hallelujah ĩra Penina ndĩrahĩtũkĩra haku na kana nĩ gũkorwo Ngai nĩ okĩte na nĩ andirikanĩte na nĩ akweheria kĩnyũrũri kĩrĩa ũtũrĩte ũnyũrũrĩtie hallelujah ũcio wahingĩte nda ya Hana rĩ na agĩcoka kũmĩhingũra rĩ nĩ akũhingũrĩra irathimo citũ hallelujah ũcio hingĩrĩra irathimo ciake nĩ Ngai na nĩwe ũngĩhota gũcihingũrĩra kĩrathimo gitu gĩtirĩ harĩ arĩa matũnyũrũragia ũrĩa ũngĩeheria kĩnyũrũri nĩ Ngai na nĩ agũtũririkana hallelujah
Amen. God bless you. Ngai agwike wega ukimenya ati Ngai ucio wahingite nda ya Hana na agicoka kumihingura ona umuthi ni arauga atiriri nowe ungikorwo anyitite macabi mairathimo citu na ni agucoka hingure irathimo citu nigetha apeni nacio matunyururagia mamenye atiriri Ngai witu ari muoyo na Ngai witu tigatutigite Ngai witu ni aroka na ni akugarura miturire itu. God bless you and do you good. Amen. Kufafa